Ndakugeithia murata na murumiri wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi ngai atuhe twananirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana haria tukaga tukarianira kiugo kia ngai tukomaniria na kiugo kia ngai ugatuika kirathimo tukaigua uria ngai angienda tuthie na mbere guikarania tuthie na mbere gutura na uria tungithie na mbere kuona uhotani wake na tha ciake thiini wa miturire itu. Mwathani arogocwo. Ndina thayo nimenyeirwo ni ngai ninyonete wega wake no tugi wake tha ciake nithiite na mbere kuhumbira na ngona uhotani wake ugitwara nanie ikinya kwa ikinya. Hinya wa wohaniri iyo ni ukoretwo topic itu uria tuonaga hinya na tugatuika akurathimwo ni ngai na maundu manene magekika riria twagia na ngoro ya kuhanira. Ngai witu agirogocwo. Ndio tunyitane na Steve Jobs tuina rwimbo rumwe rwake ainite na ni rwimbo tu ici ni nyimbo tu twanaina twanaruga hiyo korona wathia kesha na darama ukararo gicina ciragwo ndina murata utahana aria angi. Rwimbo rwa Zakayo niwe Zakayo ni ari rwimbo ndugithikiririe ngai ni atuhete kindu kiega ota kiria aheire Zakayo. Karibu sana ngai akurathime tukiinanira tukinyitanira muthenya wa umuthi ngai utuheaga kindu kiega kindu kiegoro ta kiria aheire Zakayo. Karibu sana na ngai agwike wega. Ndina murata utanariaki nake ni ajui riria itamui nyaete kindu kiega kigoro ndikamutiga kinya ndoima nyaete kindu kiega kigoro nakio ni kiria aire Zakayo weroneya ni kindu kiega kuri thahabu na kuri fedha. Ndina murata utahana aria angi wahagira mehia niahete kindu kiega kigoro kuoherwo mehia ni kindu kiega. Mwathani urogocwo. Haleluya. Eni niho hau iriria ndatuire ititie njira we ni anyonirie njira ya muoyo na kiero kimurikie ndikamutiga kinya ndoima niahete kindu kiega kigoro nakio ni kiria aheire Zakayo werwo meya ni kindu kiega kuri thahabu na kuri fedha. Niahete kindu kiega kigoro kuoherwo mehia ni kindu kiega gikirite thahabu na gigakira fedha. Uyu ni murata wa goro na murata wa bata muno ritwa riake rirogocwo. Amen. Hinya wa wohaniri iyo ni ikoretwo topic itu uria ngai atuteithagia na maundu manene maria mekikaga ngai atuhera mehia ithuĩ twohanĩra mehia. Uhoro ucio niguo tukoretwo tukirora muthenya wiki no yothe actually kinya last week no muthi ndenda turore horo wigie kuohera mundu kuma ngoro. No ile mwone twiraga andu ni ndakuohera no ni kwiugithia tureugithia ikana urenda tu ni undu wa convenience na ndurenda maundu maingi ndakuohera no ndugite na time ya gwiciria uhoro ucio gethuthuria thiini wa ngoro yaku ukamake sure mundu uyu ni ndamuohera kana kwiugithia ndireugithia. Ndui kana ni rwakorwo in traffic ukuitwo kana hihi uwi na ngari yaku ugakinya handu mukahingicana na mundu kuria barabara-ini ukamuhutia kana agakuhutia agacoka gaka kiuma karora kwera sawa we thie thondeke yaku na ni thondeke yakwa mugagitiganira. Na reke ngwire maita maingi ni maria umaga hau ugathie ukarora kututhwo kurio tuthirwo kana uria ngari yaku iringirwo career wa ni ringirwo muno ha ni gwenda insurance no rindi mudura ni mwirie ndakohera we thie tondu ukwendaga convenience ndukwendaga thina we ndukwendaga maundu especially kindu kihapenete utuku na nduramenya kana ni kuhithirwo wihithiirwo wiraga mundu sawa we githie tu thondeke yaku na ni thondeke yakwa no gacoka careerize don't count the cost. Ni wega muno riria wakinya handu na ni urera mundu ni wa muohera first of all thuthurio horo ucio thiini wa ngoro yaku. Am I ready to take this cost? Na ndirauga uguo ati tondu ni turi na option kiugo kia ngai gituheaga option ya kuohera kana kwaga kuohera
kuohanira tuhana tandwa Ngai nitugetwo nitugete atia nitwathitwo ni kigo kia Ngai uhoro wigie kuohanira no ni wego ono kiohanagira ni countete cost na ni ramenya niki urohera ii ni mundu wakobithirie mbeca 10,000 na ni aregete kuriha ni urarigwo atia uturaga na ruo ii ugakinya handu sawa tu ni ndagikuohera no du countete the cost ucoke uturi uririkanagia tu ndwamenya ni atunyire 10,000 ni urathi ukiraga andu uria mundu ucio akuhatire. Do you know what that means? Angikorwo ni uhoro tindaga ukiririmuka thiini waku ukiraga maundu maria gwikire aririe ndeto ciaku mundu ucio ndumuoheire no amwiria na kanwa no amuoheire no ndumuoheire kuohera na ngoro ni atiriri no arekereria mundu ucio ni wiharirie ku bear the cost ya forgiveness ni uramenya ni akuhiteirie 10,000 ni athire nacio no ni wiharirie go close that chapter rire wohera mundu ni wa close that chapter no angikorwo wikoraga hingo ciothe no waragi horo ucio ukiraga andu uria gutunyire pia uria ririe ndeto ciaku ndwamuoheire ni kwiugithia ureugithia ndwamuoheire no ndwamuoheire kuohera kwa ngoro kuretaga go and let God take over. Na ni wega muno riu ningi mundu uri urohera ri and especially agikorwo a fellow believer ri kiamenya niki uramuohera tiga kuohera mundu na kinya ndaramenya niki uramuohera nduramenya akuhiteirie atia Jesu handu hangi akiaria igire atiri muru wa thoguo angikweheria thio muone mahitia make ona manda sadi kimuohere ni mwacoka nuo no ndungiohera mundu utaramenya niki uramuohera. Ni wega muno riria urohera mundu mugie na time ya gucemania na nigetha understanding na menye niki uramuohera. Ni wega riria turohera mundu tuga-reach a compromise ati undu uyu niguo uhiteirie ititheru no wathire na kirisha kwa 10 no atire na thina uguo ucio na ni ciradura no ni ndakuohera ii ugakimuohera niwe waririe ndeto ciakwa no githukiria ritwa ni ndakuohera undu ucio wekire ni wadurire ni wahatire muno ni wathukirie relationship ona ni wadamejire ritwa riakwa no ni ndakuohera. Rekerire turohera mundu akagia na chance ya kumenya niki uramuohera tutiohagira oroguo blindly for the sake of it ni tukautite the cost tukona maya nimo mahia maku maria mothe wekire iyo turaga wi no thunanga no ni ndetikira kuriha price yaku ni ndathie mutharabaini ni ndakua ni ndu waku Ngai akuohere mehia macio. Ni wega gu count the cost of forgiveness niki Ngai akuoheire niki urohera your brother and sister. Mandiko maturaga thini kuria Mathayo 18 muraini wa 35 kana muraini wa 35 uguo niguo baba uria uri iguru ageka o mwe wanyu mugiaga kurekera muru kana mwari wa ithe wanyu na makuma ngoro-ini cianyu wohaniri umite ngoro ndurahanira ni ndu wa public relations. You are not just doing it to make peace for the sake of it urohera tondu ni wa count cost undu uyu ni wa gostire undu uyu ni wa affected no ni ndakuohera na ndirakuohera tondu kigo kia Ngai ni kinjathite nguohere ni ndirakuohera no nyende tucoke into a relationship tondu ndakuohera mundu ucio ni kuga ati tondu wa muohire ona angikagia kahinda ndirakiuga ati riu ningi ugituike foolish uikie kara in the same hole. The issue is ningi ndukamutware magerio-ini maukimuhe mbeca ingi ningi akiuria nacio uture wohagira. The key thing net irio urire nacio ni wa muoheire ndurathi ukiraga andu ng'ania ni atunyire 10,000 ng'ania tari hana aca ni wa muoheire na ngoro yaku ni yatherire and you are at peace tondu woheire mundu ucio. No mundu uriku Ngai arakwira umuthi wohere kuma ngoro-ini yaku? Ni hawoheire mundu no turaga waragia ndeto ciake ni hawoheire mundu no ndu ucio wamuona ni uturaga guturaga. That means reke ngwire ndumuoheire tondu kuohera kuma kuri ngoro ni gwa counted the cost no kamenya ti theru cine 10,000 darus ukamenya ti theru ritwa riakwa ni affected no Ngai ni akundeithia no ukera mundu ino niyo damage iria wa costire no ni ndakuohera tondu kigo kia Ngai ni kiranjira kuohera kuma kuri ngoro gu counted the cost
cost no kohera mundu cio ukamuriri uhoro cio ndakamwira ringi no aririkana ndakuheire last time ona last time but one ndakuheire aca ni ndakuheire uria Ngai atuhagira niguo turoragia muthenya wa ira atuhagira na ndaririkanaga ringi ni ndiramenya ni top ni impossible kurithio kuriganirwo no Ngai ni atuheaga grace ya ku let go ona wona mundu ucio nduratindo kiaria uhoro uria wamuheire tondu ni wamuheire na wamuheire kuma ngoro thiini. Ngai witu agirogocwo tucokerere Steve Job na rwimbo rwitu ndina murata utahana aria angi na ni anjoheire mehia kuoherwo mehia ni kindu kiega gikirite dhahabu na gigakira fedha. Mwathani arogocwo ritwa ria Emmanuel rironeneha. Haleluya. Eni karibu sana. Imadena moka nyamaga mwako itiketirea imakaniasia shaitani onaga natamwaki iliaenda kedo kegakirano akionekerea igezakayo weromeya kekedo kiega korenaku na korinena woherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega gĩkĩrĩte dhahabu na gĩgakĩra fedha. Mwathani ũrogocwo we wohagĩra waganu witũ no kohera mahĩtia maitũ. Amen. Thank you Mwathani. Ithuĩ Mwathani nĩtũmenyete ona gũthambia nĩũthambĩtie gĩtege moko igue mahoya maria kuoya rĩu inyoete kĩndũ kĩega kĩgono nakĩo nĩ kĩrĩa igĩthakayo werwo Ngai nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha. Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega gĩkĩrĩte thahabu na gĩgakĩra fedha. Rwĩmbo rwega mũno hau tũrainithio nĩ Steve Jacob. Ngai witũ agirogocwo ritwa rĩake rĩroneneha. Dorothy Mũkundi my sister, Ngai akũrathime nĩ kwĩrorera. Ngai agwĩke wega na agũtuge good morning. Nĩ thengio mũno. Tuohagĩre na tuohagĩre from the heart. Ndĩrenda gũcokeria ngatho arĩa maranyitanĩra na niĩ hwaĩ. Nĩ tũkoragwo na session ya kũũria ciũria kana angĩkorwo he ũndũ ũngĩenda tũhoe hamwe nawe every Thursday evening. Ũngĩenda kũmenya gũthiaga atĩa, tũma message na WhatsApp na ĩno ĩheanĩtwo and you will be included in a WhatsApp group. Na rĩrĩa rĩothe tũracemania nĩ ũreheagwo message. Ũyũ nĩ forum tũngĩhota gũcemania ũrie kĩũria uge hau ndinanyita hihi hau agari hati ndũnatarĩria wega na tukagĩa kinya na mahinda ma kũhoyanĩra. Wagĩa na that opportunity tafadhali tuma message na Ngai nĩegũkũrathima. Reke tũhoe na twĩre Ngai nĩ thengio agĩtũtongoria na agĩtũrĩithia mũthenya ũyũ wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmeria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ we nĩ ũbataraga tuohere andũ arĩa angĩ kuma ngoro thĩinĩ. Mahinda maingĩ twanera andũ nĩ twamohera no ikoragwo mere public relations exercise. Tugacoka tugatũra twĩraga andũ ũrĩa andũ acio matũhatire, ũrĩa matũtunyire, ũrĩa matũthũkĩirie rĩtwa tondũ tũtiamoheire kuma ngoro. No hoere my brother na my sister, ũngĩtũteithia twatua kuohanĩra tũkohanagĩra kuma kũrĩ ngoro citũ. Tũtigetĩkĩre maũndũ marĩa twekirwo nĩ andũ mahati relationship itũ nawe ona kana relationship itũ na andũ acio. Mwathani tuhe grace ya kũrelease na kũrelease kuma ngoro thĩinĩ. Tũhoe ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wothe, tũrĩithie ũtũgitĩre na ũtũmenyerere maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke maũndũ ma ũhotani na ciothe ciaku na wega waku cionekane thĩinĩ wa kũrĩa guothe tũngĩkorwo tũrĩ. Twerekeria moko-inĩ maku thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Thengio nĩ ũndũ wa kwĩrorera ona kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai akũhe mũthenya wĩna ũhotani na agũtirĩre gĩthithi gĩake akuonekanĩre na agwĩke wega. Nĩngwendete na nĩngũhoyagĩra na asante sana nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ.